Nĩ ngatho gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa gatatũ gĩa tabarĩra ya metha ya Kagoni, tũraranĩria na Virginia Wangari. Kĩrĩro gĩake mũthenya wa ũmũthĩ arĩ ateithĩrĩrio ũrĩa angĩona ciana ciake iria mũthuriwe amũgirĩtie gũciona kwa ihinda rĩa mĩaka 4. Virginia, tũgĩthiĩ break nĩ ngũkũrĩte kĩũria kĩa rĩrĩ, ciana ici ithathatũ urauga ũtarĩ waciona rĩ, ũtarĩ kagwo ũcione rĩ, wanageria gũciĩtia kĩwatho ũgathiĩ rĩngĩ gwa ciana kana igoti-inĩ kĩwatho ugerie uheo rights cia kuonaga ciana ciaku? Kagoni nĩ thiĩte mũno tondũ nĩ thiĩte gũkũ Thĩka gwa ciana na Kamotho agakinya gwĩtwo ona maita maingĩ na ndathiĩ kuona ndaria niĩ ndirĩ ndanengerwo ũhoro wakwa wa ciana na Kamotho akaria hau akauga ciana ciakwa ndekũnengera tukerwo ũhoro wa gũthiĩ igoti-inĩ tuthitange. No niĩ ndacuthĩrĩria Kagoni ndona ũhoro wa igoti-inĩ nĩ mbeca irabatarĩkana, ngona niĩ ndirĩ na mbeca icio, ngauma hau ngathiĩ Kawangware ngaigua kũrĩa gwĩtagwo kwa Bida. Nĩ ndathire nginya 2016 o hĩndĩ ĩyo tene ũcio nĩ ndathire nginya kuo ngĩtwarwo nĩ maicani kĩroko gĩa tene na twathiĩ tũkĩheo appointment mũthenya wa tũgacoka na ngĩcoka kuo mathire makĩnjĩra nĩ mararanĩirie na Kamotho na rero ciana ciothe ciĩ sawa. Ngĩmoria nginya kau ka mĩeri 6 gataronga onako ge sawa, ngĩrwo ge sawa. Ndigana kũiganĩra ngĩthiĩ nginya gwa CID kũrĩa headquarter, ngĩthiĩ nginya kuo ngĩona wabici yandĩkĩtwo atĩ right of children. Ngĩingĩra kuo na nĩ ndathire ngĩkora madam na ngĩmũtarĩria na ngĩmwĩra nake akĩnjĩra o ũguo ngacoka. Hĩndĩ ĩrĩa ndacokire anjĩrire o the same, akĩnjĩra nĩ mararanĩirie na Kamotho na ciana ciothe ciĩ sawa. Ũguo nĩ ndakorirwo ngĩrigwo karĩte kuga atĩa. Niĩ ngĩcoka ngĩũka nginya gũkũ gwa CID ona kuo no thiĩte na kuo no twandĩkire, nĩ ndandĩkithirie statement ngĩrutwo gũkũ kwa mami tondũ ndarutirwo nĩ cibũ wa igũrũ gũkũ mami twahingĩrĩte na nĩ ndandĩkire statement na report ciothe no ũhoro ũcio ũgĩtwarwo nginya gwa CID no ndigana gũteithĩka. Ndũrĩ wona kĩhoto? Ndirĩ ndona kĩhoto nginyagia ũmũthĩ ũyũ. Iria wonete nĩ Ngai akarehe njĩra ciake ciana ciaku igoka. Ici ciana igĩrĩ ici waneo kuma igoti-inĩ watuĩrĩria rĩ, ciana ici ingĩ cikaraga mũciĩ rĩ, cikaraga maica mahana atĩa? Kagoni ndanengerwo ciana ici niĩ nĩ ndĩraikaraga ngathiĩ nginya cukuru ĩrĩa mathomagĩra, ngathiĩ kũu ona korwo ciana ndakinya ciana ciamenya nĩ ndoka cieragwo ũrĩa mũkũrũ, ona arimũ nĩ matigĩte kũmarũmbũiya tondũ ithe wa ũrĩa okaga akarehe thĩna kũu. Koguo mwana ũmwe ona nĩ ndoka athiaga kĩrathi akaruta ciana ingĩ ciothe makora. No mũthenya ũmwe nĩ ndathire ngĩthiĩ ngĩmanage ngĩingĩra kĩrathi ngĩkora kana ka mĩaka 5. Ndakinya kũu nĩ ndakorire mwana ũcio gũkũ ũthiũ wothe ahanaga ta mwana ũkunyĩtwo na nĩ rũkata, ironda honu na ingĩ njigũ, na mwana ũcio ndamũcũthĩrĩria gĩko. Ngĩthiĩ kĩrathi kĩngĩ ngĩkora nako kana kau kangĩ gaka karĩ ka natharĩ, ngĩthiĩ ka pre-unit nako ngĩkora kahana ũguo no kana gatingĩmenya. Niĩ ndiaririe na mwarimũ, ndathire Makongeni police station ngĩthiĩ ngĩreport na ngĩmera ũrĩa ciana ciakwa ihana. Na Kamotho nĩ etirio ciana icio hĩndĩ ĩyo karĩ kana ka mĩaka 5 na kau kangĩ 6. Rĩrĩa etirio ciana icio nĩ okire nacio cihumbĩtwo wega mũno, na rĩrĩa ciokire deputy OCS okona ũrĩa ciana ihana okire ambĩte kũnyita Kamotho augĩte aingĩrio thero aheane ciana icio nĩkĩ. Kagoni ciana icio tũrĩ hau na madamu warĩ hau ngiuga ciana ici nĩ tũtige gũciona ũguo, tũcirute nginya nguo niĩ ndĩ mamu wao nĩgetha tuone ũrĩa ciana icio ihana. Ona madamu ũcio augaga kamwe keheherio nĩ ũrĩa kanungaga gũkũ ciana icio gũthambio gĩkũrĩ kĩrĩa tuonaga gũkũ gĩa tene gũkũ mwana ũguo nĩguo ahanaga. Na niĩ ndagĩka nini mauma na hau nja ndimenyaga ũrĩa gwathire, gũgĩtuĩka atĩ ngĩrwo atĩ Kamotho kwamba gũcoka na ciana atĩ nĩ tũrĩaria. Niĩ ndarĩrĩire kũu ngiuga korwo ndikũnayo ciana ciakwa
ciana ciakwa cione thirikari njiguage ciana ciakwa igwe thirikari nĩ magĩtanire tondũ ndaikarire hau ndĩthio Nairobi na thaa 3 ndarĩ o kũu na nĩ meteirwo children ĩtagwo Macheo na ciana ciakwa 2 igĩtwarwo kuo thutha wa thikũ 2 ndona fair nĩ twaikũrũkire na mũriũ wakwa ũrĩa mũkũrũ tũthiĩ tũkarora ciana kũrĩa ciatwarirwo na tũgĩkinya kũu nĩ kwamenyekete mũndũ ũrĩa auge etagwo Wangari ndakae kũrekwo aingĩre koguo rĩrĩa ndathire hau ngĩmera atĩ ndĩrenda kuona ciana iria irarehirwo gũkũ Gladys na Veronica mambire kũnjũria wĩtagwo atĩa ngĩmanengera ID yakwa makĩnjĩra atĩ ciana icio itirĩ kũu Kagoni nĩ ndambire kũrĩrĩra hau na andũ a Ngai nĩ ngũcokeria watchman acio ndakorire hau ngatho tondũ ona rĩrĩa monire ndathiĩ ngĩrĩraga nĩ manjĩtire makĩnjĩra atĩ ciana icio ũroria nĩ ciragĩirwo nĩ mũtumia gũkũ wĩna nguo ndaihu na mũthuri na marathiĩ nacio niĩ nĩ ndathire nginya kũrĩa kwa children kwa ciana kũrĩa Thika ngĩkinya kũu ngĩkora madam Rebecca na ngĩmoria ciana ciakwa ciĩkũ anjĩrire thiĩ njũke na roya na marũa ma igoti nĩgetha manjĩre kũrĩa ciana irĩ nĩ ndarĩrire hau ngĩmwĩra ona ndirenda gũthiĩ nao ndĩrenda tu kũmenya kũrĩa marĩ na niĩ ndierirwo ndathiĩ nĩ ndathire kanitha-inĩ wa Deliverance na ngĩra Bishop Jimmy Kimani ngĩmũtarĩria ũrĩa gwathiĩ na ngĩmera tũkorwo tũkĩhoya nĩ tũkoretwo tũkĩhoya nĩguo ndaiguire ndahũrĩrwo thimũ kuma kwa mũtumia ngĩrwo ciana iria mũracaragia cihingũrithĩtio thukuru gũkũ na handũ irathoma na tondũ no rĩo ndacokagia ciana igoti-inĩ nĩ ndathire ngĩgweta ũndũ ũcio igoti-inĩ onakorwo arĩa matiacugurĩkire rĩ arĩ maiguire nĩ njũĩ ciana ciakwa ikĩrutwo ningĩ kũu ikĩwacokio gũkũ mũciĩ na ciacokio gũkũ mũciĩ itiacokirio thukuru ĩrĩa ndoĩ tondũ ndacoka gũthiĩ thukuru ĩyo ndiakorire ciana icio ũguo ciana icio nĩ ikoretwo ikĩhangaicwo ndĩna OB ĩyo ikoretwo ikĩhangaicwo igatwarwo watoto strangers koguo ciana icio citikarĩte wega ona hanini ikarutwo thukuru ĩno igatwarwo ĩno ũguo wanageria rĩngĩ gũthiĩ ngĩti-inĩ ĩyo wone kana nĩ ũkũhingũrĩrwo ona ciumia itakirĩte nĩ thiĩte maita maingĩ no na ciumia itathirĩte 3 mbere ya mami ahurũke mweri ũyũ wena nĩ ndĩrathiĩte nginya ngĩti-inĩ ngĩthiĩ ngĩringaringa na rĩrĩa ndaringaringire ngĩcũthĩrĩria Ngai endire nyambe nyone kana karĩa ndatigire tondũ nĩko gacomokire mbere ngĩcũthĩrĩria karima-inĩ ngĩkona ndacũthĩrĩria ngĩona mwana mũnini kũrĩ ũrĩa ndĩnake kana kahinyĩrĩrĩku na ũcio ũgwĩtwo Thũita third born ũcio na 20 years nĩwe waumire aumoka ngĩmũria Thũita nifungulie anjĩrire toka hapo akĩnjĩra ũrĩa ngĩtoka hapo no nĩ ndaikarire hau ngiuga ũrĩa Jehova atũraga muoyo maroha marĩa ciana ici cikĩirio makũhĩtithania ciana na kũrigithania ciana na nyina ngiuga nĩ ndĩmakararĩtie nĩguo mwana ũcio ndaria ciugo icio athire agĩkinya handũ harĩ garage agĩcoka ngĩona tacoka na ũru mũno tangĩngũtha no ndahingũrĩte gate no ndietigĩrire ngĩrũgama hau agĩũka akĩrũgama hau agĩcoka agĩthiĩ na ngĩtiga ndamwĩra wĩre baba guo nyuma gũkũ na ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩrenda nĩ ciana ngũgĩrĩte na nĩ ciana ciakwa ngũgĩrĩte anengere ciana ciakwa Virginia kwa ihinda rĩrĩ Virginia ũkũnjĩtĩkĩria o hanini tu twambe twaranĩrie na mũirĩtu ũmwe waku thĩinĩ wa video ĩyo woetwo mwaka wa 2015 nyũmba-inĩ cia mohoro hena mũirĩtu waku mũrarũa nake mũirĩtu ũcio waku nĩ ũmwe wa arĩa wahotire kuona ciana iria wahotire kũgĩa nacio nĩ ũmwe wacio ndahotire kuona nĩwe wanyitithĩtio na nĩwe wanetwo kana gakwa arerage haya tũkwamba twarie na Lucy o hanini tu Lucy please ũka haha Lucy karibu sana thank you thĩinĩ wa video ĩrĩa tũrona yoetwo mwaka wa 2015 turona we ukirũa na mamu wanyu niki okay wa mbere njitagwo Lucy Nyawira na ndigatiga kuga njitagwo Lucy Nyawira Kamotho tondũ baba witũ agatũrario baba witũ nĩ ma nĩ ndarũaga nĩ ndarĩ mwena wa baba witũ
tondu wa mbere twikuria nyumba ĩrĩa itũ nĩ brainwash tondu ko ti brainwash ona mami tu angira kuria angirire njera ndingĩetĩkĩire gukorwo nake kuria rĩrĩa mai mam nĩ mani ahingagirwo I was the ni witness uria munene tondu ndari mukuru tondu my brother ni athiete kwihe shughuli Nairobi uria wa mbere tagwo David Derito ni mama mitu ni ithuĩ twamuhingagira ona ni ndaikaraga na Shafi ndikarega kuga ũguo baba witũ ekire ũguo muthenya ũmwe ni atwĩtire TV akiria table room agĩtwĩra atĩ he ũndũ Ngai auga ũkonie mamu wanyu tũrĩ ithuothe ciana icio twarĩ 10 rĩu twetereire tondu baba witũ toĩ nĩ bishop na ithuĩ twambirivĩte kanitha ĩyo itũ mũno Kagoni ĩyo ya Body of Christ ĩyo ya nguo ndaihu nĩ twamĩmbirivĩte mũno na ũrĩa baba witũ angĩatwĩrire arota nĩguo twetĩkagia na tũgetĩkia biũ na tondu nĩguo tũrereirwo kuma tũrĩ anini na itambaya ũndũ ũcio nĩ twarĩ naguo kabisa tulikuwa tumeishika kabisa rĩu nĩ atwĩtire agĩtwĩra Ngai nĩ auga mamu wanyu rĩu kuma mũthĩ mũmweherere na mũrĩroragwo nĩ nyina wa Mũngai ucio baba witũ amũhikirie nĩguo tũgĩkira tũtiraria agĩtwĩra rĩu mamu wanyu kuma mũthĩ nĩ agũrũka kĩongo nikio na mũraigua kũrĩ igũrũ akĩhoya ũguo ahoya na ndikwenda mũndũ akamũkuhĩrĩria na no amũthece na kahiũ na nĩ athũkĩte kĩongo na rĩu amũmuhingagĩre kũu na we Nyawira tondu niwe mũkũrũ na tondu niwe wĩiguaga cabici niwe ndakũhe nĩ ndĩrĩikaraga nacio na niwe ũrĩmũhingagĩra rĩu tũkĩgĩa guoya ngina wa mam tondu mami witũ nĩ arĩ mũhoi rĩu tutionaga tarĩ kũhoya tuonaga nĩ agũrũka na tukona nĩ mani agũtũtheca na kahiũ tondu na twamũtwarĩra irio ona ũrĩa okaga nĩ ũraigua guoya ũkamũikĩria irio hau na nĩ ndekaga ũndũ ũcio wothe no yarĩ brainwash tondu atwĩtire agĩtwĩra mami witũ ona mwana ũcio aheo nĩ ndĩrĩikaraga nake rĩu amũheaga kĩ mwana nĩ ndakoragwo na challenge tondu kana gaka nĩ kandĩragĩra mũno tondu karĩ kanini arehire iria rĩa ng'ombe rĩa Mount Kenya packet twarĩ na fridge ndekĩraga kũu kamuhe iria rĩu mwana gathũkĩrwo nginya nĩ nda na mwana ũcio akandĩrĩra no tondu nĩ ndĩretigĩra kũmũtwarĩra mami tondu twĩraga mami witũ nĩ akĩte nginya indo gũkũ nyondo tutikana mũtwe rĩu mami witũ twakoretwo twamweherere biũ ona rĩrĩa mathĩinĩ okire nĩ onire nginya ithuĩ tũtirĩ na wĩra wa mami witũ tondu onoka gũtũria Nyawira nawe wĩ mũkũrũ nĩ woronia ciana ici kũhingĩra mamu wanyu na cabici kũkĩmĩra nĩ ndĩnacio nĩ njikaraga nacio na tũkaria ciugo njũru cikonie mam tũkamĩra cũcũ ona ndũgathi kwĩ mam ona no agũthece na kahiũ na mami witũ nĩ mũru nĩ agũrũkire na rĩu nĩ ũndũ ũrĩa twakoretwo twekĩrwo no Kagoni tũgĩcoka he mwana nĩ angiaga mũno tondu ngina cũrũ ũrĩa akarehagĩrwo wa kĩrĩa gatianyuaga no kũrĩra ndiakomaga ũtukũ no tondu ndiretigĩra gũgacokia ndang'ang'ana nako tu. Wow, Nyawira, hĩndĩ ĩno tũrona mũkĩrũa na mamu wanyu rĩ nĩ atĩa gwathiĩte na mbere hĩndĩ ĩyo nginya kwĩna andũ a mohoro mamu wanyu hau akĩgeria kuoya mwana we nawe nĩ ũmwe warĩa mũrarũa nake nĩkĩ hĩndĩ ĩyo gwathiaga na mbere? Okay, mami witũ aingatwo rĩ nĩ twaikarire like 1 month tũrĩ wika nĩ ndoragia baba witũ rĩu rĩ ũrenda tũroragwo nĩ akĩnjoya wa Mũngai nĩ arĩũkaga na nĩ okaga agathiĩ kũrora kĩrĩa gũtarĩ baba witũ nĩ akĩte nyũmba thutha nyũmba tũnyũmba tũnini akĩnjĩra gũtwandĩkĩra maidi tũteithanagie no mũthenya ũmwe rĩ nĩ ndarĩ na kathimũ kanini baba witũ akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra mamu wanyu rĩ nĩ gũkokĩte na andũ a mohoro na oka gate ndũkamũhingũrĩre na within hata ikumaliza 20 minutes ngĩigua mami witũ akiuga nipeni watoto kwa gate niĩ nani rĩ tondu nĩ mũkũrũ na nĩ ndĩrarora ciana icio rĩ ngĩhingĩra twana tũu tũngĩ tuothe ngĩmera mama amekuja kutuua ngĩmahingĩra no ngira baba witũ nĩ aracukuma gate mũno na brother yakwa nĩ agũtha gĩcicio gĩaku akĩnjĩra nĩ gũka njũkĩte na taxi ndũkamũhingũrĩre we mwĩhingĩrei kũu ngĩhinga gate ciothe tondu kũu kwĩ gate igĩrĩ ngĩhinga nginya nyũmba tũkĩhingĩra kũu rĩu nĩ guoya twarĩ naguo na baba witũ no arahũrĩra thimũ kũnjũria nĩ ũhingũrire nĩguo rĩu ngĩmwĩra ndihingũrĩte nĩguo akinyire akĩnjĩra nĩ ndakinya no nĩ hingũre rĩu nĩguo ndathire ngĩhingũra gate ndahingũra gate nĩguo ndanjirie haro
tondu umenye ni ndi mwena wa baba witu tukianjia haro tukianjia kurua no tondu riu nurana brainwash riu ithu turi a baba witu ithu riu turenda kuhuranira baba witu nikio ndaragia ciugo cieruo ngiuga nie ni nyendete baba witu ndingienda kuona akegio mami witu ni agurukite riu hau niho muranyona kiria we ucio wina nguo ya red ndende na nguo ya red cenjetie muno ni cenjetie muno ni Ngai tondu ni njugaga ona ciana iria ciateithio kuria ni cikona ni mahari undu koragwo thiini wa nyumba iria tondu riria ona mami witu anjoire wa mbere ndambire gucenjia ngiona ni ma your mom will always be your mom ona guthia atia tondu na guruke na korwo ni kuguruka mamu wanyu no mamu wanyu tondu mateso tutiamenyaga arare mutumia ta mutumia wake tondu mateso maria twagereire hindi mateso meruo mutumia ona ndi munene oguo twahuragwo na safari boot tuigagirirwo maundu ni akinyite handu riu tondu riria baba itu anjire riu nyina Mungai niwe mutumia wake ni akinyire handu mateso mambiriria ni akinyire handu ngita ciana citu na ni njui thuita ni aranyona ni araririkana ni ndametire parade ngita thuita wa moyo na nie na Wambugu ndietire mahianyu tondu ni kanini gake anducetire ngimera no uguo murahuru nataka tugome twende kwa baba yangu tumere uria turateswo riria guku mutumio ni aratuonia wendo no riria atari kuo ni aratuigirira irio cikenyiha nyumba store iria yari ya indo ya cuma igituika niyo irikoragwo store ya irio no ndangituhe irio cia kuigana no ta njera uria ndakomete njera agatuhe kiroko migate iri agatunengera ranji na ndukahone na agatunengera sapa tutionaga matunda riu niguo brother uyu wakwa atigitwe ta guthuita niwe atucetire akiuga ni turabanga kugoma baba itu ni anjitire na akihura haro iri nene akinjuria Nyawira urarega kurerwo ni nyina Mungai akubundithie mitugo urenda guthi kurerwo ni mamu wanyu uririkane the brainwash tweritwo waigwa mamu wanyu ukenyihia ona uhuritwo mbariri njuru ukenyihia Kagoni wow Virginia ni waheire muiritu wako ni ndoheire muiritu wako na ngimucokia mucii na ngimenya ati ndari na uru nanie ona aria mekuria ngeigua wendo munene wa mwana tondu mundu endete mwana wake na ni ndamenyaga ati ciana ciakwa itimenete tondu twaturite turi hamwe uguo ngimwira ni ndimwendete ona niwe uturaga nginya umuthi uyu akigeria kunjira ati mamu ndiari na uru nawe no ni nduraga ngimwiraga ati ni ndire handu ngukuite ona ndire na uru nawe ni ngwendete ta mwana wakwa na ni njui ndwari thiini wa maundu macio ni caitani uguo Nyawira ni ndimwendete na ni kana gakwa kega ni gakaigana ni wa keri haya Virginia urio hau ri ni twirire mamu wanyu ni umwe waria maharaganirie kihingo giaku tondu na niwe wathire kuraciria mwiri guo ni wiriga kunjira mamu wanyu ni arakuire agikua ri ni mwatheranire ngoro mami witu agikua mami witu kiundu giki marikia kugurana na gwika atia mami witu ambire kuguruka mami witu wona guruka no nie ndetirwo ni andu aria mahurire thimu makinjira mami witu thoko na roneka te murwaru kiongo ni nie wa mbere uria wakinyira au ngimutwara thibitari na mami witu aroka ararora nginya maitho na ndirakorwo ngitungata mami na kurakinya handu riria areremirwo biu ni etanire na tugitheranira ngoro na tukiruta igongona na giturathima na kiuga ndari na uru na mundu mami witu akihuruka wow Virginia pole sana ni maundu maria mugereire ni maundu maritu na tondu ndagika ciakwa cia TV ni irathira Virginia twi haha nigetha tuikie ihoya kuri wakiri ungikuona aguteithiririe kana ikundi iria iteithagiriria andu maguteithiririe kuona ciana icio utari waciona kwa ihinda ria miaka ena na koguo no nyende uhuthire kamera ino wikie ihoya riu nie ne kuhoya ta nyina wa ciana 12 mutumia ogereire maundu maritu ate mundu mutumia ni mwana ni ingihoya we uranyona woke njiguira tha Ngai ende gukuhutia
Ondeithĩrĩria rĩngĩ ona ciana ciakwa ngacihĩmbĩria rĩngĩ ngacirugĩra rĩngĩ ngacihũrĩra nguo rĩngĩ na ikanjĩta mami witũ. Ũndũ ũcio noguo ngĩkenia ngoro yakwa, ũndũ ũcio noguo ngĩhonia ngoro yakwa, na nĩngatũra njokagia ngatho. Nĩingĩkũhoya tu ũnjiguĩre tha na mũnjĩke ũguo nĩgetha gĩkeno gĩakwa kĩiganĩre na mũtũrĩre wakwa ũthiĩ na mbere. Nĩ ngatho Virginia. Nĩ ihoya Virginia Wangari araikia. Hihi we wĩ wakiri nĩ ũĩ mawatho, nĩ ũĩ mũtumia ũtunyĩtwo ciana ciake, hihi nĩ njĩra ĩrĩkũ agĩrĩirwo nĩ kũgerera nĩgetha akorwo akĩona ciana ciake, kana hihi mwĩ gĩkundi gĩa atumia FIDA, mawakiri atumia ĩtĩkĩrai kũigua ihoya rĩa mũtumia ũyũ nĩgetha akorwo akĩona ciana ciake. Tũkĩrĩkĩrĩria Virginia, kanitha wa Deliverance nĩ ũkũiyũkĩtie na gĩkĩro kĩnene mũno, na nginyagia ũgagũthomithia. Nĩ ũrandũmĩire mbica kũndũ ũra graduate ndagĩka ĩmwe, nĩkĩ ũrathomagĩra? Kanitha wa Deliverance nĩ ngũcokia ngatho mũno makĩria Dr. Bishop Jimmy Kimani na Pastor Alice Ngai arotũra mũrathimĩte. Ndoka nĩo manjoire, nĩmonire mũtumia Ngai akĩmahũthĩra, ndakomaga mabati-inĩ thĩ, handũ twakoma na ciana ciakwa nĩ ngakoma mwena wa rũgongo nao magakona mwena wa kĩanda. No nĩ mokire gwakwa na makĩnjiguĩra tha, makĩnjoya. Nĩo marathomithĩirie mwanake ũcio ũrarĩkirie form 4, nĩo marathomithĩrie mwanake wĩ form 2, makĩnduta kũrĩa kwa mabati makĩndwara 2 bedroom, magĩcoka marathomithia. Ndĩracoka thukuru mĩaka 2 marandĩhĩra na ndĩra graduate. Nĩ ndĩrathomeire leadership ya kanitha. Atumia arĩa maragera maũndũ maritũ ta marĩa ngereire no hote kũmakinyũkithia. Kanitha iria andũ mabrainwashetwo, iria itarĩ na maũndũ marĩa mena ũigĩrĩrĩki, no hote kũmathomithia. Nĩ mandwarĩte maũndũ macio mothe, ona ngahota kũheal maũndũ marĩa na magatũheaga gĩa kũrĩa gĩa muona ndĩhumbĩte ũguo. Mũndũ ndakae kũrora nguo ĩyo na njuĩrĩ ĩyo. Nĩo moĩ thogora wa nguo ici twĩkĩraga, nginya ciana ciakwa ndirĩ ndahota kũmagũrĩra nguo. Nĩo makoretwo magĩtũgũrĩra na mararĩhaga nyũmba ĩyo o nginya rĩrĩa ndĩrokire gũkũ. Wow, thengiũ mũno Virginia, na thengiũ mũno kũrĩ kanitha wa Deliverance kũ Zimmerman. Yes. Wauga pastor wanyu etagwo atĩa? Bishop Dr. Jimmy Kimani. Bishop Dr. Jimmy Kimani. Yes. Nĩ ngatho nĩ kũnyitĩrĩra mũtumia ũyũ na kũmũteithĩrĩria na kũmũkinyũkithia thĩinĩ wa ũtũũro ũcio ũkoretwo na ruo rũnene mũno. Hau nĩho tũgũkinyia tabarĩra itũ thĩinĩ wa TV. No tabarĩra ĩno ũngĩenda kuona maũndũ marĩa twatigĩrĩra kana maũndũ marĩa tũtanahota kũrehe thĩinĩ wa TV thĩinĩ wa rũgano rũrũ, nĩ rũgano rũraihu mũno, ĩtĩkĩra gũthiĩ thĩinĩ wa YouTube channel ya Metha ya Kagoni, subscribe na uthikĩrĩrie kumania YouTube-inĩ na utwandĩkĩre comment yako hau thĩ. We ũratwĩrorera na njĩra ya TV, ĩtĩkĩra gũtwandĩkĩra comment yaku thĩinĩ wa Facebook page nĩyo Metha ya Kagoni. No mbere ya tũtirihĩte, Virginia, no wende kũheana namba yaku ya thimũ? No nyende kũheana. Na no nyende kũgeithia mũndũ ũmwe Fatima o harĩa arĩ. Ndaririkana nĩ anyitĩte mũno na titi. Ngai aromarathima. Wambui we Dubai, Ngai akũrathime. Nĩngenete mũno nĩ kanitha wa Deliverance, andũ othe, mũndũ wothe, nginya Evelyn ũrĩa ũthondekaga njuĩrĩ, Ngai amarathime. Na nĩ ndakena mũno. Na no nyende kũheana namba yakwa nĩ tondũ wa mũtumia ũcio wĩroreire ũragerera maũndũ maritũ na akaigua kwĩruta muoyo. Mũtikerute muoyo nĩ kũrĩ Ngai, na ndũkanyue ndawa, na ndũgathiĩ gũcaria andũ angĩ, no ũcũthĩrĩrie tu Mwathani. No nyende kũheana namba yakwa. Namba yakwa nĩ 0706-879-392. Kamotho nĩ ũmuoheire? Kamotho nĩ ndĩmuoheire na Tabitha nĩ ndĩmuoheire. Tabitha rĩu nĩ mũirigu? Tabitha nĩ mũiru. Njĩtĩkĩria ndĩmwĩte ũguo. Nĩ ndĩmuoheire. Ona ciumia itathirĩte 2 niĩ nĩ ndĩrahũrĩte thimũ na nĩ njikaraga nganyiha o kũnyiha thĩ tondũ nĩ ndathoma, nĩ ndagĩire na ũhoro wa kũhiru ngoro nĩ tondũ wa kũmohera na kwarĩrio mũno kanitha-inĩ. Nĩ ndamahũrĩire thimũ nginya hĩndĩ ĩno mami witũ akua, na ngĩmera mareke ciana ciũke mathiko ma cũcũ wao. No Kamotho nĩ anumire mũno, akĩnjĩta mũmaraya ũyũ, caitani ũyũ, akĩnjĩra thiĩ ngorore na ndakanjaria na ndirĩ ciana ciakwa akanengera.
nake Tabitha we nake nĩ anjĩrire atĩ Kamotho nĩ mũrũme guo nĩoĩ Kamotho nĩ mũrũme wakwa one nake nĩ eririe kiuga Kamotho nĩ mũrũme guo no ndirĩ na ũru nao niĩ nĩ ndĩmarekeire manengere ciana ciakwa. Nĩ ũrekeire baba wanyu second thate ndĩratengerio. Nimesamehea baba yangu nĩ ndimuoheire biũ na nĩ njũĩ nĩ akona nĩ ndĩrĩ mũirĩtu waku Nyawira no ni wanduĩre mamu wanyu na baba gũtirĩ ũndũ tũkoragwo tũgũkuĩte ona rĩrĩa tũkonaga thĩka ngakũgeithia ũkaga kũngeithĩka ndĩrĩ o mwana waku ona ũngĩkathi America twĩ ũrĩa baba witũ na tũtikona baba ũngĩ tawe na mũrekwo muone ciana cianyu na ũreke tuone my brothers and sisters nĩ tũmanyoteire mũno na nĩ tũkwendete mũno baba na tũtikoragwo tũgũkuĩte handũ nĩ twakuoheire. Nyawira mamu wanyu nĩ aragweta mũno Batman ari umwe wa andũ arĩa manamũteithia no ũcio. Okay, Batman nĩ uncle itũ. Uncle ũcio nĩ ndirikanaga nĩ ateithĩtie mam kwĩ mũthenya ateithĩtie mam o gatagatĩ kau after haro akiuga ciana bado nĩenda gũteithĩrĩria tũke tuonwo. Hau niho ndamũmenyeire nĩ okire na mam na andũ a children's kũrĩa mũciĩ na akiuga nenda kuona ciana icio na rĩrĩa okire ũmenye andũ a children's nĩ moĩ baba witũ mũno nĩ mamũhũrĩire ithuĩ nĩ twetagwo mũno kĩrĩa parade twamĩtaga parade table room tũkĩrwo rũciũ mamu wanyu na uncle ciake nĩ magoka kũmuona na nĩ marenda kũmuoya no rĩu akauga tondũ we Nyawira ndũiguaga thũita ndũiguaga ndauga oka mũrikane mamu wanyu nĩ mũru ona mwathi nake ndakamũthomithia na ndakamũteithia inyuĩ muge mwĩ sawa he nguo mendete gwĩka ũhiki nĩcio matwakoretwo twagũrĩrwo tũgĩkĩrwo nguo njega mũno rĩu na mũtumia ũyũ ũngĩ na tũgĩkorwo smart mũno no nguo icio ti atĩ nĩ kũikara tũikaraga nacio nĩo maikaraga nacio tũkĩrutũrwo mũthenya ũcio ona moka kĩndũ thaa 4 thaa 5 ona moka gũtuona ona nĩ ndanyitĩte kana kau na kau kanini ndaugire tũrĩ o sawa ngina andũ a children's monage kana kau ũguo karahinyĩrĩrĩka no matigana na kuga mama heo niĩ ngiuga ndĩ sawa ona kana gaka nĩ ndĩrahotana nako ndĩ sawa ona mũtumia ũcio agĩũka nyũmba ĩyo no nĩ ndaikaraga na mwana ũcio tondũ nĩ arĩ na mwana wake ũrĩa ugĩte nĩ twa poison rĩu nĩ ndaikaraga na kana gacio ũririkane mũthenya mũtumia ũcio nĩ aratũteca etage ciana ciake agaciheaga irio njega ithuĩ tũkeragwo tũthi kũu tũthambie no ona mama oka na uncle ũcio Fatima maugire mwĩ sawa tũugire twĩ sawa na baba kĩaria ciugo njũru cigana Fatima na tũgĩkua hĩndĩ ĩyo mũthenya ũyũ Fatima ũru no rĩrĩa Fatima ugire nĩ tuoywo teigana nĩ andekeire na akimenya nĩ brainwash na ngina ũmũthĩ no ragia Nyawira arĩ sawa to nĩ ndirikanaga ona nini ndarĩ nilikuwa nimempinga yendaga maũndũ make no harĩa hothe uncle you deserve to be called a father na kĩrĩa gĩothe hoyaga Fatima kĩrĩa gĩothe kĩa thĩinĩ hoyaga nĩ ũkamenya tũrĩ ciana cia Ngai na ndokire kũmenya Kagoni tũrĩ ciana cia Ngai na nyũmba ĩrĩa nĩ mwaki Kagoni nĩ ngũmera ũguo kũrĩa tũikaraga nyũmba ĩyo nĩ Ngai waheanĩte na ithuĩ tũrĩ ciana cia mwaki tondũ ithuĩ tũkoragwo tũhanaine that is the uniqueness Ngai atũheire tũkoragwo tũhanaine ona ũngĩ ta rĩu nĩ wanyona wona gacita gako kamũico nĩ ũriugaga mwana ũrĩa nĩ mwana wa Wangari na harĩa hothe Tabitha maũndũ marĩa mothe watwĩkire nĩ ndakuoheire ndakomire rũmande 1 month ũkĩreka ndage kũrĩkia thukuru graduate ndigarĩtie 2 months nĩ ndakuoheire no ũririkanage ithuĩ tũrĩ ciana cia Ngai na nyũmba ĩrĩa nĩ mwaki ũngĩkerira nĩ ũkamenya ũrĩa ndirakwĩra nĩ nguoheire na nguoheire na ngoro yothe na ciana ciaku ona cioka kũrĩa no twaciendete ona mũngai ũcio waku Ngai arakwehereirie no twamwendete na gũtirĩ ũndũ twekĩte twĩna mahianyo tondũ twĩna mahianyo ithuĩ twakomire njera Kagoni mateso marĩa I can imagine baba witũ ũrĩa nyendete on after being on his side atĩ no andiganĩirwo ngomage thĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ na nda ya mĩeri 4 ngomage thĩ Kagoni nyuma gũkũ ngina nĩ andũ manjĩrage wewe utatu poison ona kũu tondũ rĩu wĩ njera maũndũ nĩ mamenyekanaga mwĩtagwo na list ya wewe poison enda pale no nĩ ndimuoheire ona harĩa hothe nĩ ndimuoheire
na ciana icio mũrarega nacio kũrĩa thiũ marore one by one Kagoni nĩ ũrĩ mona na nĩ ũkona harĩ na ũndũ Ngai ekĩrire harĩ ciana icio na njugaga Ngai ciana icio tondũ niĩ ndanagerera marĩa maragerera kũu nĩ Ngai njugaga Ngai amagitĩre biũ Kagoni tondũ niĩ ndanagerera maũndũ maingĩ na kũhũrwo ona thũita harĩ ũrĩ we need you nĩ tũrenda ũthome kĩrĩa wanerirĩria ugaga ũgakorwo na rori ndũkanariganĩrwo thũita ũrehagĩre mam ũihũrĩtie mĩgate aheage andũ a Kacagi andũ etagwo Kacagi wa Mũyũ Twini Vero ona Maria ũcio ona mwana etagwo Warikia njugaga Ngai aromũririkana na they are still our sisters na nĩ tũmendete na nĩ tũiguaga rĩu atĩ twamenda makaga gũtwĩtĩka tũgeta baba itũ akaga gũtwĩtĩka tũtikoragwo tũmakuĩte ũndũ Kagoni nĩ ũndũ mangiuma kũrĩa nĩ hĩndĩ mangĩmenya nĩ andũ nĩ macenjagia nĩ njũ andũ aingĩ matikuga atĩ nĩni no nĩni gĩthomo kĩa nguo ndaihu atiganire nakĩo rĩ ndatiganire nakĩo immediately ndaingĩrio njera njera maugaga mũndũ mũhonoku ndangĩingĩra na gĩtambaya ndarĩ na gĩtambaya ngĩrutwo ndikariganĩrwo ndatumirwo ndarĩ na njuĩrĩ ndathondekaga ndatumirwo raini 8 na rĩu hau niho ndeheririe gĩtambaya na my mom nĩ okire na hau niho ndehereire nginya kanitha ũcio na niho ndahingũkire maitho ngĩona nĩ mami witũ ti ũrĩa tweragwo mamu witũ nĩ the same wa Mũyũ harĩa ũrĩ mam nĩ the same nĩ njũĩ nĩ mũgwĩtwo table room mwĩrwo tigana nacio parade table room twamĩtaga ũguo nĩ njũĩ nĩ mũgwĩtwo no mam ndagũrũkire ona mamũrora maũndũ marĩa twĩkĩirwo nĩ Ngai thaa ici niĩ nĩ ndĩigĩire wĩra wakwa mũnene wĩra heanaga nginya matuka-inĩ ngumu ndugaga ndĩraga baba itũ nĩ wega nĩ kũthomithio chef ũcio wakwa nĩguo ũndeithĩtie harĩa nginyĩte na baba nĩ ngwendete mũno ona harĩa ũrĩ baba ona rĩrĩa nguonaga gĩthi baba ngakũgeithia ũkaga kũngeithũka you are still my father na we nĩwe tũĩ ndirĩ ndauga nĩkĩo njugaga njĩtagwo Lucy Nyawira Kamotho na nĩ njũragia nĩ ũrĩ mũciari baba wanyu kauga ĩ nĩ ndĩ ona rĩrĩa njoete passport ndorio nĩ ũrĩ baba wanyu ndaugire ĩ nĩ ndĩ baba witũ na nĩ njũĩ harĩa mũngĩmũkora wow thengio mũno Nyawira haya nĩ ndiũĩ Mr. Kamotho ũngĩenda kũhutio na njĩra ĩrĩkũ ĩngĩ ciugo icio werwo nĩ mũirĩtu waku ciugo icio werwo nĩ ũcio warĩ mũtumia waku metĩkĩrie tu muone ciana ici tiga kũreka mũgĩe na macira igoti-inĩ reke nyina one ciana ciake reke ariũ kana sisters kana ciana ciaku iria ciaumire cihote kuona brothers ciao na sisters ciao kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ tũtingĩenda mũkorwo mũgĩkururania igoti-inĩ njĩtagwo Monica Kagoni na ĩno nĩ tabarĩra ya metha ya Kagoni na toguo ndakwĩra ũngĩenda kuona rũgano rũrũ na njĩra ndaya ũthiĩ YouTube page ya metha ya Kagoni gĩa na ũtukũ mwega.